Kuma tariki 3 nginyagia tariki 8 mweri wa gatatu o mwaka, thĩ yothe ĩkoragwo ĩgĩkũngũĩra atumia arĩa makoretwo mekũranĩte na wĩra wao wa mwanya o ũndũ ũmwe na wĩrutĩri wao. Muthenya wa umuthi tugacera nginyagia itũra-inĩ rĩa Gathanjĩ kaunti-inĩ ya Murang'a nginyagia muciĩ kwa Esther Wairimu na ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 80 na gũkũ nĩkuo atumia nini na arĩa akũrũ marokaga oro muthenya itanya-inĩ nĩ arĩ kũmatha ũgĩ wa gũtuma thikabu cia kwĩyoha ngingo. Thikabu ndambĩrĩirie gũtuma mbere ya 1960 na kuma hĩndĩ ĩyo nĩ ndũrĩte ndumĩte ngĩendagia. No hĩndĩ ĩyo maũthi matiakĩrĩ goro ta rĩu. Thikabu ici nĩ ndumaga ngenderia andũ. Ũkamenya ũkĩoya cindano nĩ ũratuma back stitches, okorwo nĩ nguo ũratuma nĩ running stitches kana nĩ tacking. No rĩu ithomo icio ciathira rĩ, ona mwana wa secondary ũmũthĩ ndangĩhota kuoya nguo ekĩrĩre kĩbungo tondũ ona ndoĩ kũnyita cindano nĩ kuuga atĩa. But by that time rĩ, ithuĩ nĩ twarutagwo gũtuma. Ũgagĩikũrũkia ũguo. Esther na ũrĩa warĩ mwarimũ wa natharĩ augĩte ona thengia wa gũtiga wĩra we akoretwo akĩhũthĩra mathaa make maingĩ gũthomithia andũ kothi cia moko iria ihotithĩtie aingĩ ao kwĩmathĩra ũboco wao wa o mũthenya. Na niĩ ndakena mũno tondũ ona ũrĩa rĩu ndanyita ndatuĩka mũrutwo ũkũmenya kĩndũ ngĩũka rĩ hĩndĩ ĩngĩ nĩ niĩ ngĩkorwo ngĩtuma. Rĩu kĩrĩa gĩtũmĩte ũthundũri no tuĩke successful nĩ atĩrĩrĩ, aya ona hĩndĩ ĩyo nao mathomaga primary rĩ, ũthundũri hĩndĩ ĩyo nĩ gwathomagwo ithomo icio cia CBC icio ciambire igĩthira na kũu tene-inĩ mĩaka ĩyo araigua kiuga ya 50s gwathomagwo mathomo macio. Mathomo maya macokire gũthira rĩrĩ guoka CPE. Ona ingĩona handũ ndwarwo no thiĩ ndĩonie andũ gũtuma. Niĩ ndĩrethera thirikari mawĩra na njĩra ya kũmathomithia. Cynthia Wanjiru nĩ mũrutwo wa kĩrathi gĩa form 3 na ugĩte kuma amenya gũtuma thikabu mathaa make maingĩ rĩrĩa hinga thukuru ekoraga akĩona mbeca kũgerera wĩra ũyũ. Ũngĩtuma no one mbia nginya cia gũtũma thiĩ thukuru ũnyihirie mũciari burden ya kũrĩha mbeca thukuru. Atumia tũikaraga mũciĩ twĩtagwo housewives. Na housewives andũ hau ndauga ha gũtindaga ũgĩkĩhoya rĩ, thikabu tene ũngĩkorwo na cia kũigĩra 3 rĩ, ndũngĩrarĩra. Ona mũndũ angĩũka kwĩra ekũiga deposit reke aige mũthenya ũcio ndũkĩgũra mũtu. Rĩu korwo atumia othe no mahote kũruta mawĩra maya ma moko, gũtirĩ mũndũ ũngĩkanegena ndarĩ na cukari na ndarĩ na cumbĩ na ona ciana ciake itirathiĩ thukuru nĩ tondũ angĩkorwo thikabu ĩrendio 1,500. Ona kũrĩ o ũguo thĩna mũnene ũrĩa Wairimu akoretwo agĩcemania naguo nĩ wagi wa thoko ya kwendia indo ciake o ũndũ ũmwe na kwambatĩra gwa thogora wa indo iria ahũthagĩra gũtuma thikabu ici. Nĩ ũgĩtuma rĩngĩ ũkaga thoko. Rĩu niĩ no njũrie andũ arĩa mangĩkĩhota kũngũrĩra rĩngĩ na rĩngĩ akorwo nĩ macukuru akorwo nĩ ha. Atumia aya rĩu nĩ morĩtie thirikari kũnyitĩrĩra na gũteithĩrĩria onjoria nini arĩa marathundũra maũndũ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Twarora TV-inĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno marekwo nĩ andũ a gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ tuonete ona andũ marathondeka ngari bũrũri-inĩ ũyũ witũ. Koguo no twende kũria korwo thirikari no ĩhe ona youth to support no mahote gũthondeka tũnyamũ tũtũ nĩgetha tũtige kuma China tondũ twoima China tũka gũkũ nĩ tũragĩa goro mũno. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.